Ndũngĩciria bata wa ndaraca nginyagia rĩrĩa ũngĩkora ũkĩrĩhe gũkĩrio rũĩ kana gũkĩrĩrio kamũrigo handũ tondũ gũtirĩ na ndaraca. Hĩndĩ ĩrĩa tũrageragĩra gataraca kau tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũkiuma gũkũ gĩcagi tũgĩthiĩ mwena ũyũ wa Ngucue tũrakoragwo harakoragwo na anake maratũrĩhagia mbeca magatũringĩria mĩrigo. Mũndũ ona kamũrigo ta gaka tũrarĩhaga mũndũ o kĩbaũ kana 30. Ndaraca ya mahiga-inĩ yoĩkaine ta gacuria muoyo na mũgwĩkĩra hau tene ũigaga muoyo waku hatĩka-inĩ ya gũkuo nĩ maĩ na kũringa ũrĩ muoyo. Gataraca karĩa kararĩ bara gacuria muoyo andũ maringagĩra mena mathĩna mingĩ mũno na mena guoya tondũ tani niĩ ndĩrĩthiaga nginaina bau ona ngwatĩtwo guoya nĩ njara nĩguo ũrĩa ndĩrigagua guoya. Twaringaga gacuria muoyo na kau nginya arũme nĩ magwaga karĩ bau mbere. No rĩu aikari nĩ marakenera kuona kuma rĩrĩa thirikari ya gavana Anne Waiguru ĩiguire kĩrĩro kĩao. Mathondekeirwo ndaraca ya mahiga na magĩtiga gũcuragia mĩoyo. Rĩu biacara na mawĩra ikĩhingũka biũ. Ona taũni ya mahiga-inĩ yariũkire o rĩmwe rĩrĩa ndaraca ĩno yakirwo nĩ ũndũ wa andũ gũkĩraga na ũhũthũ makiuma na gũthiĩ mũrindũko na gathĩrĩrĩ. Tene gataũni gaka ka mahiga-inĩ gatirarĩ na ũthii wa na mbere ũguo tondũ andũ nĩ marakĩra nginya magĩtwara indo na gũkũ skimu nĩ tondũ wa ndaraca ĩrĩa ĩtĩrarĩ thiĩke nginya na ngibikibi. Rĩu ene ng'ombe na mĩrigo yao maringaga na ũhũthũ magĩthiĩ mũgũnda na thoko. Na tondũ arĩmi aingĩ gũkũ marĩmaga mũcere rĩu kumĩria magetha na kũinũkia mbegũ nĩ kũhũthĩte kĩmũhuko. Tũrahota kũrĩma wega tondũ andũ arĩa mathiaga na gũkũ ta rĩu ona nĩ kamate makinyu mathaa ma kumĩra ta korwo nĩ makinyu nĩ ũngĩrona mũrĩrĩmbĩ wa andũ ũkĩte njĩra ĩno umĩte na gũkũ na waya makauma na gũkũ magoka makarĩma mũcere na gũkũ. Ngwĩciria nĩ wona ngari ikĩhĩtũka cia mũcere cikuĩte mũcere ithiĩte ĩno na mbere itirarĩ ithiĩ nĩ ũndũ gataraca karĩa karĩ harĩa gagacuria muoyo gatirarĩ gatũteithie. Ũguo nĩkĩo tũrakenire ndaraca ĩno yathondekwo. Ciana nacio nĩ ngenu makĩria kuona rĩu itirĩthiũrũrũkaga kũraihu. Arĩa mareharĩria gwĩka igeranio arĩo magunĩkĩte makĩria. Mahinda marĩa gacuria muoyo gakoretwo nĩko tũrahũthĩra ciana tũtiarĩ na hope nĩ igacoka gũthiĩ na mbere. Twakoragwo na guoya ikĩringĩra gacuria muoyo tondũ no ndagĩka o yothe tũigue mwana nĩ agwa na nĩ magũaga. No rĩrĩa twathondekeirwo ndaraca ĩno rĩu nginya ona kĩrathi kĩrĩa kĩreka kĩgeranio kĩa ciana cia 4 grade 3 na form 4 othe rĩu nĩ marahota kũringa wega tondũ mararingĩra ndaraca ĩno. Kĩrĩro kĩa aikari a mũrindũko na Tebere gĩgĩtuĩka gĩkeno. Thirikari ĩrĩ na wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra aikari nĩ mathiĩ na mbere gũkinyĩrwo nĩ motungata. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi.